Andu ni marenda gutonga na ihenya muno na andu maroka makahenererio ihoro wa Illuminati kwageithingithia ne kwagia ngaragu ne kwagia ngige cithoka. This is Jesus prophesying the last days. Augire atiriri ati maundu mau mothe muona magikikari mutigeciria niguo muthiro. There should be no prophet monafio wothe ungiuga ati thi niguthire rathira because of that. In Kenya right now murimu HIV ne korari na news eragero atiriri andu ari ingi niu nikugite mututhuko wa HIV ekahana tari hindi iracokereria. You get because it is not getting any better. Tukuma haha tugwe hagi tukauma haha tugwe hagi because it is in the prophecy. Niwega andu itu ma understand atiriri the times we are living in. Tondo twaga ku understand we will sell ourselves to the devil thinking that we'll get better. Our society is getting desperate. Na riria society itu egira into desperation. How noho Satan yonagira kamweke. Hello guys, goko ni gwa Triple M Favored. No koroni ritaria kuria bere gukoro kenyitanira na ithwe itekira go subscribe, ku like and ku share. Thegio muno nitondo wa support yanyu. Umuthe guys, ndira tukoro tukiariria a very serious topic about Freemason. Go hope ni dakoro gimigweta wega na jethete Pastor Dan. Ni agukoro agitutariria muno makiria tondu maundu mati mageni gukugwa bururi ni to maiguaga na kuja bururi tukaigwa marekekana kuwa America white ni utonaga tuiguaga uhoro wa Illuminati Freemason tukona tari kindu kigeni muno no riu ni gikinyete gukugwa bururi ni andu matiretigira andu marenda kuingira kiria-ini marenda biacara na ihenya ni uria muturire ukoretwo ukihana ndiwe niki agugithietie urakora ngina andu me kanitha-ini na mari gukugwo kwa Illuminati ni atia kurathie na mbere na uria tufatie gukorwo tugika okorwo we mukristiano hau no ukorwo kiingirio ona utakumenya ni atia ufatie gukorwo gika na kwihitha thiini wa thakame ya Jesu ngere nao ndamwira ndina Pastor Dan ukorwo agitugeithia twire maritwa make mothe nigetha tuingire thiini wa topic ya muthenya wa umuthi. Hi Pastor Dan. Hi. Wathani agosho? Amen. Kwega few. Ni thegio niko ni host na nigenete na gukorwo ndi guku. I thank God. Yeah. Jitagwo Kinyanjui wa Muthoni ni ndo wa muthikiriria mau ni mo marito maria makiri gibande-ini na haha ni eroreri mwiroreri jitagwo Kinyanjui wa Muthoni ni mo marito maria makiri gibande-ini ndi muhonoku Kristo ni mwathani ni anjikite wega na kahonokia na gakuhonokia. I am of the generation. You are the generation. I am of the generation. You are of the generation. Uri haho gwa Gen Z kana wikurewo generation types of generation. You know, in every time God sent someone for those people. Ihinda riria Elijah huthirirwo tirio Elisha huthirirwo. Ihinda riria Musa huthirirwo tirio Joshua huthirirwo. So in every generation they are men prepared to guide the people. They are men prepared matongoria ndukuringana na uria Ngai arenda. And I believe I am of the generation. You are of generation. Wow, that's a good revelation. No akorwo gitwira muthikiriria nenye ndokorwo gitwira ati ni nguiguaga handu. Ni nguiguaga handu hau ha muthikiriria. Ni ngoragwo kuria Gicicio FM rucini thaa 10 cia rucini nginya thinacara tabarira yetagwo Emmanuel. Ko we twikaga kindu yetagwo pure morning devotion. Wow. Tukerekereria tukambia muthenya na Ngai tukambia na Jehova, you know, kiambiriria kia muthenya gutana kiari tukambia na Ngai na gwakinya Sunday tugeka tabarira ingi tagwo nyariri-ini cia Jehova. That is dinashara nginya thaa 4 cia rucini. Now we do a lot of teaching by the grace of God.
Ngai nĩ anjĩtĩkĩrĩtie akahe kaũgĩ kanini mũno ga kiugo. So nĩ ngeragia gũtuĩka okay, I'm a teacher of the word. You're the teacher of the word. Na nĩguo ndĩrakĩenda ũmũthĩ ũkorwo ũgĩtũbundithia tũrĩ haha ũguo ona ni ndona ndĩna ka notebook gakwa haha koguo mwĩroreri onawe ũgĩtwĩrorera ũkorwo ũkĩandĩka kaũndũ tondũ nĩ njũĩ he has a lot of wisdom no akorwo agĩtũtara mũno makĩria ũhoro wĩgiĩ kiugo kĩa Ngai. Pastor Dan, tũrarĩrĩria ũhoro wa Freemason. Tene twaciguaga na kũu nja ya bũrũri na maũndũ mangĩ matiganĩte ũgakorwo ũkĩigua Kenya waiguaga mũndũ akiuga Illuminati ũkarigwo nĩkĩ no rĩu nĩ maũndũ maya nĩ magĩkinyĩte gũkũ guo bũrũri-inĩ. Twambĩrĩrie ũtwĩre Freemason nĩkĩ kwa arĩa matoĩ. Freemason basically ngigeria kũmĩtaũra in layman's language nĩguo kũngĩkorwo kwĩna mũndũ mũkũrũ ũrathikĩrĩria kĩ nĩ kwĩyendia we mwene ũkeyendia nĩguo ũthereme. Nĩ kwĩyendia, you sell your soul. Ukeyendia we mwene. Nĩ kũrĩ rĩrĩ mũthenya ũmwe Jesũ nau tutarĩrie mũthenya ũmwe Jesũ rĩ agĩkorwo nĩ shaitani nĩ tũĩ karũgano kau thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo 4 na shaitani amũkora mwĩra atĩrĩrĩ ũngĩnyinamĩrĩra na ũhoe rĩ nĩngũkũhe thĩ ĩno yothe ĩtuĩke yaku. There is two things I want you to understand in that statement. One, shaitani amwĩra atĩrĩrĩ ũngĩnyinamĩrĩra na ũhoe. Two, nĩngũkũhe thĩ ĩtuĩke yaku. That means Satan has authority over everything in this world. Nĩ kuga atĩrĩrĩ ndũngĩheana kĩndũ gĩtarĩ gĩaku nĩguo. So how comes Saitani nĩ kwĩra Jesũ atĩrĩrĩ atĩ ũngĩnyinamĩrĩra na ũhoe rĩ nĩngũkũhe thĩ ĩno yothe ĩtuĩke yaku. Haha harĩrĩ ngoma ndarĩ kĩndũ gĩake nĩ kwĩyega he karwĩmbo kainaga ũguo. It's a lie. Nĩ karwĩmbo. It's a lie. It's a lie. It is a lie. Tikoya. Let me tell you. There is something that happened in the book of Genesis chapter 1 and verse 1 and 2. Yandĩkĩtwo thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekiel. It is written in the book of Ezekiel. Biblia yugaga atĩrĩrĩ, in the beginning God created heaven and earth. Ngai ombire indo perfect. I want tutware na mutaratara nĩguo tũnyitane nĩguo rĩrĩ mũthikĩrĩria understand na mwĩroreri understand atĩrĩrĩ why am I saying shaitani why is it a lie atĩ shaitani ndarĩ kĩndũ gĩake. In fact ũkũmaka mũno ũkori atĩ maũndũ marĩa maingĩ twĩrahagĩra maingĩ mamo rĩ nĩ gũtunyana tũtunyanaga gwa shaitani. Wow, kau ndanyita ũmũthĩ. Maria tukoragwo tukĩrahagĩra tukoragwo tũtunyanĩte kuma gwa shaitani. Nĩ tondũ wa rĩrĩ Genesis 1 verse 1 Ngai omba thĩ yothe rĩ gwacokire akĩgĩa na itanya rĩa kũmba. The purpose ya kũmba thĩ rĩ ngũgeria gũkorwo ndĩ fast nĩguo tũnyitane. The purpose ya kũmba thĩ yarĩ rĩrĩ nĩguo arehe mũndũ. Nĩ kwacirĩtwo matu-inĩ gũkĩarwo atĩrĩrĩ nĩ kũrabatara mũndũ ũhana Ngai ũngĩhota gũthathaiya. Nĩ tondũ before man kwarĩ na two beings alone, kwarĩ na ciũmbe igĩrĩ tu, Ngai we mwene na araika. Nona na Lucifer arĩ mũraika. He was in charge of the praise of God. Yes. Praise of God. That is so true. Ari mũraika wa rũgoci rwa Ngai. He was in charge. Ari araika arĩa metagwo archangels. Archangels nĩ araika arĩa marũgamagĩrĩra araika arĩa angĩ. Na heaven ĩkoragwo na host of millions and millions and millions of angels. So Ngai ombĩte araika marĩ o aruti a wĩra, but nĩ endaga kũmba rĩrĩ kĩndũ kĩhana take.
something like that looks like him, kena wiyathi, kena everything, niguo acoke akeige kundu gituike take kidominate. That is Genesis 1:26. Ati akiumba mundu akimwira atiriri thegeai mudominate muihure thi, you know, because the attribute of God, obi wa Ngai ni andu mathege maihure thi meke, you get. That is how God designed a man to be. No, no, Genesis 1 verse 1 re Ngai endaga kugie mundu uguikara riri uguikara next to him ahanane take riu ngari gwatiriri araikaya matiahananaga na Ngai matihana Ngai. There is no nature of an angel that looks like God. So us in his own image, one na likeness. Image ne kuga atiriri na ti doro. Okay, there is Genesis 1 and Genesis 2. Genesis 1 is the spiritual part of it. Modore akoragwo na body, soul and spirit. So in Genesis 1, God created the spiritual part of it. Agisoka Genesis 2 akioya teri na doro akioba the body part of it. Nice one. You have Genesis 1 talk about the spirit. Yes, that is now the image and likeness. Wow. Ogone kuga mundu wothe ri thiine wake ri ena ugai. Full. Naturally, a man is like God. And to kinya hau hari hagarorokaga gakora mundu ndari na ugai tondu ni kiugo gikoragwo gikihuthirwo atuma haho guo ngoma ame own kila kitu. So ni arekio akiingatwo kuri iguru akirekio guku thi arekio guku thi ri akiheo territory eno before the man was created. Yes, that is why Satan creation yothe gikikari Satan represent. Kuona ni arona tukiugo. Yes, very present. Na nikio kuhota kuhenia our Eve. Akamuhenia kamwira itunda riri ugiri yari tondu represent na ni amenyaga the idea yari mundu oke hau next na Ngai araika matigwo na kuria. Because Biblia yuga atiriri that angels are ministering servants. They are just servants. Ni tori ongiandika mundu gwaku arutage wira no ndage own kindu tondu no muruti wa wira. So Ngai endaga mundu ungi own uthamaki wake na ki nona so nikio mbire mundu na nikio Lucifer igwire wiru ona ati weri riu ni just a servant. Yes, ni hekugia mundu ungi own. Wow. So he was just na kiuga atiriri angikodi ngegira gitiine kiu gia gukorwo ati no own kinduri ona ke mundu uyu wombori ndako oni na nikio haha gwaraira Jesu nyina mirira and stuff. So ntuga atiri uhoro wa Freemason ngoma ru ni ara own kila kindu. Now Satan hena kaundu ndirenda tutikahingice mwiroreri oka guku thiri agire dominion nona literally diary yake. Okay. Akigia dominion tondu niwe wokire mbere. Nona akigia dominion ni tondu ni amenyire uria creation yothe hana ideas yothe akigain dominion akigain oge gukira mundu. Nona gugituika atiriri riu indo iria ingi ciothe cie guku ri we no ahote guciheana tondu ena uge wa kuria ciumite na uria ihana ni ta broker. Gamane broker. Ni ato broker gira irathimo cito niguo ndona niguo ndufaki gutunyanira kiria tura oni gukuguo ni ndakorwo nginyita hau uguo na riu andu ni marenda gutonga na ihenya muno na andu maroka makahenererio ihoro wa Illuminati no horo wa mundu na ngoma tatutaririe. It is simple as oria Saitani okiria kira Jesu. Freemason is as simple as ugenyina merera na ohoe, if you sell your soul to me, I'll give you everything you need. Kwe are maraigira matakumenya tufatie gwika atia riu ri one aspect ya kuingira utekumenya ri ni either wiingirio no wiingiririo ni mundu todo it's contract based. Okay. Kigogono giothe ri nikiri time ya guthamaka. Let me explain. Agikorwo ni urenda gutura wi muhonoku ri no muhaka otinde ugithiko Ngai ukihoyaga ukiinaga ugikaga atia. You have to continually do that
no niki niguo rogamio honokio waku niguo so every altar kana every sacrifice must be retained and sustained. Ona kuria kwa mucukanire no muhaka utinde ukiruta magongona utinde ugikatia niguo hinya uria wa kuria uthii na mbere gukurutira wira. It is not a one day event. Ate riu ni ndaingira ni nda join ni nda sign ni nda sell my soul to the devil riu ni ngugia makari riu that is the end. No, ni gukinya handu riu kwambie sustenance. You need to sustain it. Utongo cio wagia ri ngari yo nene wagia ri niguo wone mbeca cia go fuel niguo wone kiri urenda niguo wone mawira niguo wone kirathi kiu urenda tondu the problem is kirathi. Kirathi ni ngari gwatiriri thiaga hau uguo ngaruta igongona rihana atia tondu ona kwa Ngai ni turutaga magongona ndindo tu differentiate between igongona riria twita Christian turutaga na igongona riria aya me Illuminati ni marutaga ni magongona ma mithemba iriku. Aya basically guothe blood has to be shed. Yes, blood has to be shed. Let me take you back to the Old Testament. Niguo onyite why I'm saying blood has to be shed. Teneri Old Testament maandiko mugaga atiriri ati mwaka mundu no mwaka ngiathinjire kori gaburi every time niguo etetere kwi Ngai no mwaka ngiarutire igongona na ijui andu ingi ni mathomete ugo na makaigua nigwetagio mburi cia magongona na riu ugikuyu-ini ni kuri maundu ta maya to which we should stand and teach people the truth ni tondu there is deception in it. No ni tugagiuka hau ndo tukaririria hau but I'm saying ni kwari mburi ciarutagwo niguo mundu uyu athie na mbere guikara kwa Ngai athie na mbere kwenda Ngai na kurumia no mwaka kungiaitirwo thakame bloodshed. So every sacrifice nginya tene ono ngitara Iburahĩmu erirwo atiriri oya mwana waku uthie umurute thakame nona ni tondu igongona ria thakame ri nirio riciraga humanity and divinity. Kuingira thiini ya kirohori blood must be shed. Kuingira thiini yothe ya kiroho ukithie kwa muganga tha iciri egukwira thi urehe nguku ihana ona thi urehe kina kihana ona thi urehe kina kihana ona niguo atinie arute thakame ndarenda mbeca arenda sacrifice niguo hote go connect na daimono icio ciake ri no muhaka aite thakame na thakame iria itikirikite ni uthamaki ucio arathamakira. You get? So in both ways, in Christianity na in the dark kingdom. Yes, that is why Christ came. No tutifatie kwirwo atiriri muhunjia ndafatie gutwira he ng'ombe cianyu mburi cianyu tuthinja. Christ came. Agiitwo thakame, he had to die by bloodshed. No mwaka ngiatecirwo baru-ini ciake niguo thakame yume. Bloodshed iyo tukuraga na nikio mundu akioherwo mehia tugaga in the blood of Jesus uthambio ku you know uhakwo thakame iyo utuike weri ni waruta igongona by faith niguo kinyanire because you cannot access divinity without bloodshed. Ndungihota ku access na kwa Ngai na thio the akiroho ona aria magongona gagongonia ugikuyu na ni ngwari uguo cararuko ona aria magongonaga maitaga thakame niguo mahote kurongoria ngomi ciao. You cannot access the spiritual world without bloodshed. So Christ came and died. Na kiuga atiriri nie ni igongona riria ria mwisho kurutwo uria wothe ukajitekia uria wothe ukajitekia thakame yakwa ni muiganite ahote go connect na nikio tuheire roho mutheru the Holy Spirit niguo riu atunyitithanie na Ngai we mwene gikane ndahota go yes how ni twanyita guys alafu ha he kindu kingi
thikũ ici andũ nĩ magire tukuga nĩ Ngai kana nĩ mũndũ ũrakora mũndũ nginya mũciari wake ũrĩa mũciarĩte nĩ aramũneana kwĩkĩria gũtirĩ na kĩũndũ kĩu ta twĩre consequences ya gũkorwo maũndũ maya andũ marenda mbeca ndicitũraga kana gũthiaga atĩa. One is we have to understand the times we are living in. Na nĩ ngoretwo ngĩra my generation, my people, my generation. Yes, tell them. My generation. Nĩ wega mũndũ amenye atĩrĩrĩ, the times you are living in nĩ kũritũ. Okay, Matthew. Tũthomere. Yeah. Mathayo yugaga atĩrĩrĩ, atĩ rĩrĩa mũkona mabũrũri-inĩ mokanĩrĩra rĩ, muone nĩ kwagĩa ithingithia na nĩ kwagĩa ithingithia, nĩ kwagĩa ng'aragu, nĩ kwagĩa ngigĩ cithũkagia. This is Jesus prophesying the last days. Augire atĩrĩrĩ, atĩ maũndũ mau mothe muona magĩkĩka rĩ, mũtigeciria nĩguo mũthiro. There should be no prophet, mũnabii wothe ũngiuga atĩ thĩ nĩ gũthira ĩrathira because of that. It's a lie. Tondũ nĩ twanjĩtie kuona bũrũri wa Kenya nĩ kwarĩ na ngigĩ ciokire, arabu corona ĩgĩũka, arabu ng'aragu nĩyo currently bara ya Ukraine na Russia, mabũrũri marokanĩrĩra, kingdoms marahũrana cold war. You get? So it is happening in our eyes. No, Jesus ugire atĩrĩrĩ, mũtikone ta thĩ it is the beginning of birth pains. Tutarĩrie hau ũguo. Jesus ugire atĩrĩrĩ, kĩu nĩkĩo kĩambĩrĩria kĩa ruo. Meaning the people who will be in that time marikoragwo ruo-inĩ. Now I'm interpreting what is. Yes. I'm interpreting what is in the Bible. I'm trying to get it. Yes. Go upon and you muranyita how mukurulele how. It is the beginning of birth pain. Mahinda-inĩ maruo. Yes, it is good that everybody understands that we are not getting any better. Kugo na theci turateta mutu ni 200 tukwenderio 5. No ugwe no wagwa kindu kingi kiambatire. We will not get any better. Right now, China, Korea, COVID, there are so many landlords. Neko igeto masete maige mono todo COVID ne shokete. Merimu etarahono. In Kenya right now, morimu HIV ne korare na news eraweri waterere adwari ige ne kugite mututhoko wa HIV ekahana tari hedi rashokereri. You get because it is not getting any better. Tokuma haha. Because it is in the prophecy. Understand that the times we are living in. To understand, we will sell ourselves to the devil, thinking that we'll get better. It won't get better. According to the Bible. Korigana na maandiko Jesu akiratha marigiririo augire atiriri, it won't get any better. It is the beginning of birth pain. Ugo ne kuga atiriri ni gukuritoha ona no kuritohe makiria ndirauga no kukinya handu kuhaneka gugu soften. You get? But gugu ikara gukurito again. We look at the times we are living in. Andu matire mawira, gutire mawira maroneka, aria mathie jamaka marashoka mekeiba. You get? Gutire, there is nowhere safer. True. Gutire kodo safer. So what is happening is our society is getting desperate. Na riria society itu egera into desperation. How noho Satan yonagera kamweke. Let me tell you, the moment you get desperate, that is the time you open a door for Satan. Oh my God. Gehero tuigwirana. Nikio riri, urakora atiriri, I will easily do whatever it takes. Todo mutoriri uyu ni uritohire. And for true kwaria mane kurito. Nekorito pio. It is tough. Ado kwanza matire mawera. Yani urakora ma disappointment mehorete kira handu. Mundu agakwira atiriri nigetha nguhe giki nengera giki. Alafu ugakora ninge ni akuhenia. Guys, riu ngarigwa atiriri. Riu twironi turaikara mahinda-inĩ ma ruo. Yes. Yaria metikĩtie. Now, that is where we are. Who will be saved? Who will be saved? Who
no cio ngihonoka no kuhonoka mahinda-inĩ maya. Okay, one, andũ meciragia atiriri and nĩ mwĩcirio mũru, to which is not true. Andũ meciragia atĩ ingĩtonga mũno rĩ nĩ ngũhota ku achieve gĩkeno. Okay, you want to know how that true is? Oria andũ arĩa othe atongu. Nĩ tũgũcokereria rĩngĩ guys, maũndũ tũrenda kũrania atiriri, ũngĩtonga mũno maũndũ nĩ magwĩkata, maũndũ nĩ makwagĩra, nĩguo ku achieve rĩrĩ happiness and everything. Yes, na ũtiguo gũthia ũgoka ũgatuĩka vice versa. Nĩ tũgũcokereria thĩinĩ wa part 2, ndũkehere mĩtambo-inĩ. Nĩ tũgũcoka na Pastor Dan nĩgetha tũmenye makĩria tũraikara mahinda-inĩ ma ruo nĩ atĩa tũbatiĩ gũkorwo tũgĩka. We wĩtĩkĩtie Jesũ na ũgakorwo ũkĩmwĩtĩkia we wiki, ũgũkorwo ũkĩhonoka atĩa mahinda-inĩ maya. Tũcemanie part 2.